Todo nirikete gukinya guku go studio. Reverend Kefans, good morning. Good morning, Farodhi. Yes. Kuhana atia? Niĩ ndĩ mũndũ mũrathime. Ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai ndakĩmenyereire mũno. Nĩguo. Yes. That's good. Kiumia kiu nĩtuonana. Iwe. Na tũgĩka maũndũ maingĩ na manene. Na nĩngĩ nĩtũkũgeithie mũno kuma thĩ yothe. Yes. Ngari ũhoro wa Kenya. Ogira niĩ rĩ. Handũ mandũmire ngũrũithi. Anoga ũkiuga ha mĩtambo-inĩ. Andũ Italy. Andũ a Italy. Maruga ndo mageithagia. Tondũ matambũraga na nĩguo magũthikagĩrĩria mageka atĩ so niĩ ndagĩkinya ũrĩa ndĩrakĩrirwo. Rĩu na niĩ bare ori ngũmĩrũa na nja. Yes. Nĩngũkorwo ngĩmĩrũa ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩtũĩ nĩ matũrũmagĩrĩra mũno. Makũrĩa Italy, Germany, Belgium, ona China kwenyewe UK, US, Australia. Baithiyo na Australia kũrĩa andũ aingĩ mũno. Koja Australia nĩ aingĩ mũno. Na mabũrũri na maya marabu. Saudi Arabia na kũrĩa kũu. Qatar, Bahrain. Oh yes, Bahrain. Yes. Na Dubai. Yes. Kuguo theri. Mamũkĩre ngeithi citũ tondũ nĩ njũĩ no mwega gũkinyĩrwo nĩ ngeithi ici. Nĩma. Yes. Karibu sana. Thengiũ mũno. Mũthenya wa Saturday nĩtwambĩrĩirie topic. Yes. Na nĩ njũĩ onayo no ĩgĩkoretwo na impact nene mũno makĩria. Mũno. Na ngwĩciria one of those things tũratakũrire kiumia kiu hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. Harĩa twarĩ. Ngwĩciria nĩtwakorirwo tũkĩrongoreria o topic ĩrĩa twahutĩtie. Ona ndũci wa makirie mũno. Andũ aingĩ ndikane mandũthirie ũguo. So macio nĩmo maũndũ marĩa thikũ ici mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩria. Hau gatene mararĩ controversial na andũ aingĩ makameka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩma. Na rĩrĩa andũ tũramaheire kĩndũ gĩtagwo eye opener. Yes. Andũ nĩ macenjetie mũno na makambĩrĩria gwĩciria ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na ningĩ bũrũri tugire atĩrĩrĩ nĩ wega andũ kũmenya atĩrĩrĩ. Tarĩu mũthĩ niĩ ndingĩtũrwo wĩhia wa baba. Atĩ ndiuge ndathicwo tondũ baba nĩehirie. Aca. No kĩrĩrĩ nĩ consequences icio cihinyagĩrĩria mũndũ. Tarĩu gĩkorwo baba arĩ mũiciri. Thigari cioka kũu rĩ cikurugania nginya gĩtanda gĩakwa. So kuonania kĩũndũ kĩrĩa baba ekĩte rĩ niĩ ndiratuĩrwo wĩhia ũcio no consequences ciũrĩa baba ekire rĩ nĩ irangora. Ona no wĩrwo wandĩke statement. No ndũkuohwo. That's the point. Tondũ mehia ti maku. Tiga thoguo ũngĩkora nginya angĩandĩkwo ngathĩti-inĩ nĩ ũrereka andũ mũru rĩ nĩũkwa famĩlĩ yanyu nĩkwapia na wanjie nginya gũconokaga. That's the point. So kora kĩũndũ kĩa nĩkĩra ũkora ti kuga atĩ ndũngĩingĩra igũrũ nĩ wega mũndũ anyite wega mũno we wahonoka igũrũ nĩ ũkũingĩra no rĩu kwĩna maumĩrĩra mũrĩa gwĩkirwo no ũrĩ makoraga. Tarĩu for example tuga baba nyũ mũgũnda ũrĩa mũkoragwo mũikarĩte nĩ kũiyaire na nĩ gwakũgaire gwakinya cira rĩ mwatũkũingatithio rĩ kũngĩtuĩka nyũmba nĩ kũmomorwo ona yaku nĩ kũmomorwo na ti kuga nowe waire nĩ baba wanyu. That's the thing. Icio nĩcio ciumaga mũndũ thutha nĩ wega gũtũtũrithia handũ hau. Tarĩu kĩndũ mũga mũhunjia atĩ mũrauga mehia tũtirauga mehia tũrauga consequences nĩ ikoraga mũndũ tondũ mũndũ ahonoka rĩ niĩ ndingĩtũrwo mehia ma my mom ndingĩtũrwo mehia ma my dad no consequences cia my dad rĩ no ihinyĩrĩrie ingĩagwĩtithũkania nacio na nĩcio tũrarutana haha. Ngwĩciria no tarĩrĩ no torĩa mũndũ angĩhonoka arĩ mwĩhia harĩ maũndũ mangĩ arekaga ona kũgũragana no rĩa citũ nĩ ahonoka rĩ ndangĩnyitwo atwarwo kũrĩa ona tũtuge nĩ ahonoka last month we na nĩ yakoretwo ena cira ũcio no athia na mbere naguo ti atĩ no athira tĩre Ngai rĩu njohera cira ũcio thire aca Ngai amuohagĩra no cira ũcio rĩ nĩ ũthiaga na mbere. Ona haha no mũtumia maiyaga na matheri. Kire gũtuĩka mũhunjia no akore kĩceria. Baina nĩ kũringana wĩra ũcio mũno. Nĩ igire we ahonokire no mwaka gĩikara njera tondũ nĩ okire na akĩnyitwo na ahonoka. Njera mwaka mũgima. Kagũtarĩ andũ mahonokagĩra njera. Na mahonoka tu atĩ wahonoka mũthenya ũcio ũkoma njĩra mũthenya ũcio. Nĩ wikaraga ta mĩaka ta ĩrĩ kamũira ningĩ umĩte. At least rĩ consequences icio rĩ nĩcio twenda gũgũteithia o kũhoka atĩa. Na bũrũri ũmũthĩ rĩ tondũ kũrora maũndũ 12 maũndũ 12 marĩa marĩ ha Kirumi maũndũ 12 marĩa atĩ we ũngĩka Kirumi no gĩgũkore nĩmo twenda gũcothĩrĩria na rĩu we ũratũthikĩrĩria oya karamu na karatathi ndũgacererwo haha nĩ tondũ kwĩ maũndũ mangĩ tũkũgweta haha andũ mekona Kirumi gĩũkaga itekũmenya nĩ kĩroka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa na bũrũri
tutegote kahinda kanene ri ndoke twanjirie undu wa mbere undu wa mbere uri reha Kirumi niki na nitogwetire haha hindi ingi no tutiwingirire undu wa mbere urehaga Kirumi ni a natural sex ngwataniro yao mwiri itagiriire ngwataniro yao mwiri itagiriire ni rehaga Kirumi kuri mundu rura mathia magikoma komaga uguo na andu ni hau baruthi turorete thino mundu marawi 20 muharu wa 11 nginya wa 18 hena maundu baruthi magwetetwo haria no ndu wa mbere ugwetetwo ni atiriri ungihikia mwiritu wonana nake kimwiri na wonana na mamu wao ni Kirumi. Yes. Ndo monaga mekite achievement ona tigo gutukona ginya Facebook ate ndugu na mamu na mwana mwiritu ni Kirumi kugia ndugu na mwiritu mwari na mamu wao Bible yugite ni Kirumi ucio ni ndu wa mbere gwetetwo hano haria ni Kirumi undu ucio gefaruthi ugwetetwo haria uri ha Kirumi ni mundurume konana na mundurume ni Kirumi mundurume konana na mundurume ni undu uri ha Kirumi ajo ni tukuhurwo tukuhurwo no ni sawa no ni Kirumi faruthi tukiri hatuge atiriri mundu mari ha Kirumi na nikitha menya mari ha Kirumi ri mundurume konana na mundurume mutumia konana na mutumia mwiritu konana na mwiritu ni Kirumi. Yes. Na hindi ya wekora gika maundu macio kwi maundu makumaga thutha thiini wa thi ya kiroho na thiini wa thi ya kimwiri tondu maundu ma ndirathoma by the way ni maundu marawi gucokera 20 11 nginya 16 etera ho ni tuguthoma so na kiria kira makine atiriri umuthi undu uyu tuikete ni ta kawaida ati ndaciarirwo guo nie nie ni ndaciarirwo guo so faruthi ri tuhumburirie hau matugu yasa ati maundu atiri mandiko ta macio tuthomere mandiko macio maundu marawi 20 kuma 11 maundu marawi kuma na no mere na githungu tondu ringi ni ndio nginya kule social media matimo iwega na gikuyu ani mundu kekiria thimo akarite mundu ati thimo itawa tia na githungu Leviticus chapter number 20 verse 11 to 16 verse 11 to 16 ringi atiriri yes ati ona ke mundu uri ugakoma na muka wa ithe yes nita kuguoria aguoretie ithe guo akamutiga njaga ni mundu uria urakoma na ki muka wa ithe andu acio ri matire hingo matakoragwo nio magacokererwo ni thakame yao ene so oge ni andiga no muthe karuba ni tutoya komira na kina thuria baba wao akirumwo ni andiga na ginya muthe mekaga oguo ukona ginya mundu ni agia ginya ndugu na mamu wao kama gete ni Kirumi yes mundu agigia ndugu na rika ria mamu wao riaki katari Kirumi yeni wega andu mamarore hau tondu moigane kuigwo ningi mundu murume angigakoma na ici ciara weli yes ucio ni mother in law yes acio eri matire hingo matakoragwo andu acio ni mekete undu wa gathoni uria mukirunjano nao ni magacokererwo ni thakame yao ene faruthi oguo tugo kuri matuko maya ino history iriga guka radio-ini imwe ya mutumia wahurire thimu ni radio cia githweri yes akiuga ndirakorire muthuri wakwa na mami yes makanitha yes na ndanacono karahingurire murango na aramwira twirorere twina mami wanyu nigetha wirute ana nini ngoretwo ni mundu tocio story on ndamenya ikuria YouTube ni Kirumi na ikoro no ikorete handu to hau no wega utigituko na kiondu kiu to ni Kirumi thina bere frothi tuone na riri mundu murume na riri mundu murume ona uri kwangigakoma na mundu murume uri ungi cokera gya frothi na riri mundu murume ona uri ku mundu murume ona uri ku angigakoma na mundu murume uri ungi angikoma na mundu murume uri ungi toria mundu wanja akomagwo nake yes andu acio ri ni mekite undu withahu nao matire hingo matakoragwo nio magacokerwo ni thakame yao ene that's a point gukoma na mundurume uri ungi na umuthe mundu mamekuo ona turamona ginya Facebook magitangatha kou na ginya kana ndekora ginya andu gi magikona maandamano atene turendo na ithuĩ tutikiri mundu maya ni Kirumi ni Kirumi no kona ginya mundu maya marathi mahane ta mara embrace
ginya ahujia ginya ini ginya a akamuda tenie kiondo kiu dio kiumako tiriko githini wako tithini waku ni kiroho na ni kirumi yes na ke mundu murume agigatwaraniria muka na nyina agigatwaraniria muka na nyina yes undu ucio ni waganu munene kwa maana kama waganu munene kwaja ukora ati wina mwiritu na ni ndingime hau ukora ati wina mwari nonaga mamu wanga ni muthaka ukira mwiritu ni oru muno ni kirumi andu acio mundu murume ucio ona kacio ni gucinwo magacinwo na mwaki kwaja acio ngai serious au ketene gucinwo na mwaki no we gucinwo na mwaki physically amboiga no waganu munene acio no gucinwo magacinwo na mwaki na no ukore waga gucinwo physically ukore maundu maku makihea ukore icio cia kuigithoka muno ta ngai arakaragia nyondo ucio nigetha thiine wanyu gutikanagia waganu yes grupu yo ya mwiso ningi mundu angikagwata nyamu ndari hingo atakoragwo ona nyamu yo mumiurage no igwa Bible yugite ungithie ukome na ng'ombe kana mburi yuragwo na gumuthini andu igana ingi makorete makomete na ng'ombe ni kirumi gukoma na ng'ombe ni kirumi Leke farothi mundu ucio grupu ya mwiso ningi mundu wanja angigathengerera nyamu ekomie thi agwatwo nio ni kuraga mukoraga mundu wanja ucio ona nyamu yo na mundu wanja ucio matire hingo matakoragwo na macokererwo ni thakame yao ni andigana turona ginya video aturona ginya mundu wanja tena ena nyamu ikimuhuthira ni kirumi iyo ni grupu ya mbere tuguthi ya keri we Odo akere farothi reha kirumi na ndo mafati komenya ni kuya na kuhita na maheni kuya na kuhita na maheni odo cio ne reha kirumi ndirona Bible ni gukwiririe muno yes Zakaria 5 Zakaria kuhaniri na Maraki no ya gujire go tondu Gwari ara makoguyo Maraki no gucoka thutha ni uri hau Zakaria 5 Eleke twanjiri hau mu nigetha mundu wothe urathikiria nigetha anyite karogono kau ni tando ni habata muno haha kwanjiri hau muharu emwe Zakaria 5 kwanjiri muharu emwe ndirakinya gwe Zakaria o hathi haria in fact ugiuma Matthew coka na thutha Maraki Zakaria Zakaria na ndugiti kwanjiri kana Bible ni umithomete kuri we 5 mena Zefania ne wadishaga na Zefania ungijira ungiona da bautidia nitawirita mundu huburia na hum kana Jakubu kada one arage Jakubu huko Zakaria sigara Zakaria 5 muharu emwe yes nige ndiragicoka ndiratira maitho ningi ndiracuthiriria ndirona gikunjo kibuku gikwifira riera-ini nake aranjuria atiri niki urona na ndiramucokeria atiri ni gikunjo kibuku ndirona gikwifira riera-ini nakio kiraihite mikono 20 na gikarama mikono 10 nake aranjira atiri riri nirio riandikitwo kirumi kiria gigutamburuka kigwate bururi wothe so kirumi kiria giguta ifukuru akiona riera-ini riandikitwo kirumi kiria gigutamburuka bururi wothe tondu mundu wothe uria uiyaga ni kuamuranio na andu aria angi ni undu wakio onake mundu wothe uria wihitaga na maheni amurwo ni undu wakio nigi Jehova munene wa ita ekugatiri nigugituma gitamburuke muno o ginya gitonye nyumba ya muici ona nyumba ya mundu uri wihitaga na maheni akigwetaga ritwa riakwa na giikare ku nyumba yake thiini o ginya kiminine yothe hamwe na miti yayo ona mahiga mayo niraigwa kirumi giki ni Zakaria ona ifuku rikiumbuka riera-ini orio ni kiarona auga ni ifuku na gitari ifuku riwerwo atiriri kiu ni kirumi na kirumi giki ri gikunyita andu othe maiyaga na ria mehitaga na ritwa ria Ngai na ni maheni mandiko mugati gikuingira nyumba ciao na giikare kou githukangie nginya mahiga na nginya miti umuthi ni andu igana mundu kora nginya na iyaga ukikoroga family yake ri ahonagia na wici hindi iria waiya mbeca hindi iria waiya kindu kia mundu hindi iria watunya mutumia wa ndigwa mugunda hindi iria watunya mundu kindu giake waiya kindu kiu kiria wikaga nyumba yaku hinguraga murango ukera kirumi ingira na kirumi kiugo kuria nginya mahiga na nginya miti
ona gukiria ndungithie mici yao yes carpet ni ya Hilton agwe kwina thani cia sarova Wao vile ndio bega metio ni dosiene. That's the point. Na cia kuya. Ni. Atireke aikirio bagi. Ati tu ndonagwo ni CCTV. Ya ndonirwo. Ogithie supermarket yo kia kindu giikia. Uringeria Kirumi nyumba. Tutirarega ndonirwo ni andu ndonirwo. Kana CCTV. Ni. No kiu ni Kirumi. Ni Kirumi. Kaka nire wa Karimire. Oya kafuti ga Kibabironi ri na silver ri. Aistwara ginya ngurudia cihitha hema-ini yake ri. Kaciana ciake citacokire kuragwo. Wakiingeria Kirumi nyumba. So ungeia kindu kiwaya. Ng'ombe yo toko niyo turage muninaga. Iyo ng'ombe waire. Toko niwe ninaga nyumba yaku. Toko thuti yo wikiraga. Na thuti yo waire ya boss. Ndio na ndume kwambia kuhonoka ringi. Kwena ndo maratuthikirira ucire ro mothe. Na indo iria ciuire nyumba ni ciao. That's the point. Ginya gitanda kiu akomagira ni gia kuiya. Na ngari yo nayo. Ni ya kuiya. Ni Kirumi warehire nyumba. Athire gicenjerio number plate. Kama ndo mara agiciria ati riu ni ahonoka. Ni na itia gicenjia. Itikamenya kitandu ciene na mark. Ngari yo akiri Kirumi nyumba-ini. Na ikomomora mahiga ginya miti. Nikio koraga nyumba yakitwo na Kirumi. Na futhi ni tareke Frothi. Tatoma Habakuku. Habakuku 2 muharu wa 9 tunira mandiko mugite guthiaga ungiaka nginya nyumba na mbeca istagirire cia kuiya ati kururutaga wira uiye cia mutongoria kana uiye cia mundu uria kwandikite Habakuku 2 kwanja itarithie wega muno nekauga muharu wa 9 muharu wa 9 Habakuku aya nake nako Habakuku ri actually mwethe Zakaria gucoka thutha hari uma Zakaria ucoke Hagai ucoke Zefania uthi Habakuku ndu hau ni mafukuta Johana na ario haha Habakuku ni ndamuona one Habakuku igire muhari wa 9 Habakuku igire muhari wa 9 yes ati chapter number 9 Arigathiriri kai mundu uria wiigagira umithio wa uru gwake nyumba ka mundu uria wiigagira umithio wa uru nyumba gwake niguo yakire nyumba handu hatogeru ehokete ati ni egwitigira uru yes ari na haro na haro mundu wothe wa kindu ugekingiria nyumba kana gaka nyumba na kindu gitari kiega wina haro thina mbere weri ni maundu ma guconorithia nyumba yaku we mwene wireheire ni undu woria uninithitie nduriri nyingi no urehaga maundu ma guconorithia nyumba koguo he kindu ngirehe nyumba no rehe TV hau nyumba no rehe giti giconorithagia ciana ciaku na ni giti kiu warehire na mumehie maria wihanitie ni makunuhithia muoyo waku we mwene rikia riu hau hangi niho habata riu ni undu ihiga rikaninira riubure rikanirira riubure oro cio riri ona riri oruthingo-ini riri oruthingo-ini imagine ihiga riri oruthingo-ini rikaragia riri oruthingo-ini nikigwa andu makiuga ati ni mararirio nyumba tandu ihiga no riarie tandu ihiga ru rirona riri ni ndagurirwo na mbeca itari njega ihiga rikaragia onaguo muratho wa mukirio horo ucio urio hau wakanirwo na miti iri ingi that's the point koguo ungiaka nyumba yaku na mbeca cia kuiya kana mbeca ciene mahiga macio maragia na miti karagia so na no ukore miti waraneirio kana nyumba ni ya mamoka kumbe ni muti urugire ndikora guikara hanie ndibati ukore haha muti ucio kagwa kana ihiga rikagwaga ukona nginya ni kugire maundu matari mega maroneka ni tandu mbeca ciothe waya ni Kirumi toroguo kwihita na maheni ukona ni wi Faruthi mandekite undu fulani no rehita ni njui ni akite na ni pio ni nduge no muthi ginya menjera ni kuigirwo kigenyo na ni mundu wathire kiruta wira wa maheni kuruta wira ucio wa maheni ni Kirumi so ucio ni undu wa kere Faruthi urehaga Kirumi aya tobe tukiria thai mwena thate vai mitambo-ini yaku ya Kigonshi FM jitagwo Faruthi wa thayo tu ina Reverend Kefas ucinirwo muthi Ndure mehitaga biyo akehita wega ginya ukamwitikia
hi Ari odi ne karuta wira ma. Pio oete ginya Bible. Okaigwa ni oy mundu yo pio. Kuona damu andale. Damu akine gokocho. Ne no ti. Ari dia ke kramu. Udosi gyo wata to forothi ore ha Kirumi ne guita thakame itari na mehia guita thakame ne kurehaga Kirumi forothi ndiona ina mandiko hau na ndiona umuthi gwiciria Samuru wa keri riteto tira thoma irita rito Samuru wa keri ithatu Buhari wa 27 ketwa jeri 27 tuthome nginya 29 Samuru wa keri urandika ni Samuru wa keri ithatu Muharu wa 27 28 na 29 yes Ikuiga atiriri na riri Abineri acoka Hebironi Joabu akimuoya akimutwara keheri-ini kihingo-ini niguo makaririo ho medudu nake akimuthecera ndahau ni undu wa thakame iria aitire ya Asaheli muru wa nyina nake na mbere Abineri agigikua na riri thutha-ini hindi iria Daudi aiguire uhoro ucio akiuga atiri ni na andu aria thamakagira tutire na wihia ona uriku mbere ya Jehova tene na tene ukonie thakame ya Abineri wa Neri iria ititwo Muharu wa 29 ni ho ndina mundu wothe urathikiriria unyite na ikwe na Bible yaku andaraini hau undu ucio urocokerera Joabu na nyumba ya ithe othe ningi thiini wa nyumba ya Joabu gutikanage mundu ukura mwiri wake ni undu wa muthiori kana mundu murwaru magu kana mundu uguthie etirimetie na mutirima kana mundu uragitwo na ruhiu rwa njora ona kana mundu wagite irio tathikiriria Joabu ri ni arakarĩtio muno ni Abineri tondũ Abineri ri ari commander wa mbũtũ ya Saũlũ hĩndĩ akoragwo mbara na Saũlũ arikia gũkua ri Daudi hana tare wajia gũthamaka ri tondũ mahinda macio Daudi athamakaga Juda ndanetwo ũthamaki wothe wa Isiraeli nigetha ajie gũthamaka koguo nĩ kwari mbara yarwagwo between thigari cia Daudi na iria cia Saũlũ na kũndũ gwakinyira Abineri akiona atĩ ndikorwo mbara rĩngĩ niĩ nĩ ngũthiĩ rĩu sarende kwĩ Daudi njuge gũtungatĩra Daudi na githĩ nginya Hebroni akira Daudi ndera tokona thayo nawe na mekugwithania na Daudi akimwitikira na magikorwo ni mwega muno no hari na thina Abineri ri ni oragite Asaheli na Asaheli ri ari brother ya Joabu na koguo Joabu ni arakarire muno akiuga ikorwo Abineri na itete thakame kana ni oragite my brother ri na ruko hana ta honoka hari ni okamwona wituri ai thakame ire gutigwo ro uguo koguo Joabu agibanga akimanya uria gwikari na ni ngoraga Abineri turi oragire brother yakwa agitua muthenya umwe agitwo keheri no gaweto hando kamenya ni horetwo ti hando hothe mundu etagwo gathie ndikiririe thamiri yaku ingigukania ndogathie tondu etirwo na agithie na thie kihingo-ini ri agiciria rero kaundu ka ndundu ri kumbe ti kaundu ka ndundu karendwo kumbe ni gubangirwo kuragwo mathie gate-ini akirutwo Hebroni kundu kwa ngwataniro na meke hingo-ini agithecwo nda yake na Abineri agikua koguo Joabu nake agita thakame no ita thakame Daudi akiuga atiriri thakame ithuĩ ndĩngĩtũkora ndĩta mũtongoria na twĩta bũrũri tondũ tithwe twita thakame ni Joabu no akirwo atiriri Joabu ni tando wa thakame yo waitari kwi maundu mekuhanika akirwo kindu kia mbere ri nyumba yaku ndikaga mundu na kironda gikura thakame kironda gikura thakame akirwo ni kurionekaga mundu na kironda gikura thakame ucio ni undu wa mbere gutikaga mundu ena mango ucio ni undu wa keri akirwo gutikaga mundu uthiaga na muti akiciuno ndo agatatu na gutikaga mundu uroragwo na ruhiyo ra njora no kuriteka thakame kundu kou arafu kirwo andu acio ni makagaga irio nikigituma nyumba yake korwo ni maundu maya ni tando wa thakame ri yaita kuonania mundu no ite thakame muciiri no ite thakame bururi ucio kana nyumba yo yake mature mahotaga mature magaga irio ni tando wa thakame yo so Joabu irwo thakame yo igutuma kugie thina thakame yo gutuma kwanyukuraga nagwo na ruhiyo na rikana nginya Daudi hindi itire thakame nyumba yake nao yajire gwitwo thakame tondu kiundu kire ni giukire na gutinde kiundu kiuru farothi ta thakame tondu thakame ni yaragia moyo wa kindu giothe ukoragwo thini wa thakame na thakame yaitika ni yaragiriria wahata ukorwo mathina mangi mundu arokorwo nimo ni thakame uraitire na ona ndwetikirire ona ndohoirwo kiundu kiu we niwe wonagire mundu fulani we niwe wathecire mundu fulani na ona ukimuhia na hau barabara ukimwetheca na kahiu ni tondu mwahitanirie mugunda thakame yo no
no irehe mirimu no itumo kundu kuu guitekage thakame na no itumo mathina mangi moke maoru muno na makomakania Frodi tarodhino wa Samueli ocio wakeri Samueli wakeri 21 Samueli wakeri 21 muhari we mwana wa igiri 21 muhari we mwana wa igiri Joabu erwa ginya gutikaga mundu okage ginya kironda kiraura thakame tando wa thakame yani irago nyumba yake ni kuritikaga thakame 21 na rere matuko-ini ma Daudi gukigea ng'aragu miaka 3 mwaka o mwaka nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova nake Jehova akiuga atĩrĩ ũhoro ũcio wonekete nĩ ũndũ wa Saũlũ ona nyũmba yake ĩrĩa yaitithagia thakame nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa oragire Agibeoni no igwa kuoneka ng'aragu nĩ tandũ wake tandũ he thakame yaitirwo kuoneka bũrũri mũgima mĩaka igana na nĩyo nyende kwarĩria mũtongoria wothe ũratũthikĩrĩria ndũkanaitithie thakame tandũ thakame ĩyo no ĩkore bũrũri ogitithia thakame begete-ini thakame ĩyo no ĩtume bũrũri kũgĩa thĩna nĩ tandũ wa thakame ĩyo Saũlũ nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ agĩitithia thakame kwagĩa mĩaka 3 ng'aragu nĩ thakame itithirie MC agĩitithia thakame MP itithie thakame governor itithie thakame mũtongoria wa bũrũri itithie thakame kĩrĩa ũreka nĩ kũrehe kĩrumi bũrũri-inĩ na thakame ĩyo no yarie tũgeragie kũgetha gũkũ tũrigwo nĩ kĩgerathi na mbere kumbe nĩ thakame itithirio nĩ mũtongoria na wĩna authority ũndũ ũcio kahinyĩrĩria andũ aya angĩ guitithia thakame nĩ kĩrumi na ndũkanaite thakame ya mũndũ ngirikia point yo baruthi ri kĩambĩrĩria tũrore kĩambĩrĩria mũhari wa 10 kĩambĩrĩria mũhari wa 10 kĩambĩrĩria mũhari wa 10 gũtirĩ mũndũ toĩ horo wa Kaini na Habili no ũrĩa aitithirie Kaini aitire thakame ya Habili kĩambĩrĩria mũhari wa 10 eruga atĩa atĩ nake nake akimuria atĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri ũcio wathamirie kanua wanĩrĩre ũcio wathamirie kanua wanĩrĩrie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku tathikĩrie baruthi thakame itĩka tĩri-inĩ rĩ tĩri nĩ ũregaga mũndũ so airwo atĩ tĩri ũcio wathamirie kanua ũgĩtĩkĩra thakame ĩyo waitire rĩ number 1 aberwo atĩrĩrĩ thakame ĩyo rĩ nĩ ĩraria tondũ thakame yothe mũndũ itaga nĩ yaragia kana mũndũ oraga kana mũndũ mũhĩngĩcana kana nĩkĩnjuga nĩ ũru mũno gũkorwo mũhĩngĩcana oya rũhiũ gatema thakame ĩyo no ĩtũre kumaga thutha so yamba kwaria na thakame no ĩmwe tu yaragia kuhanĩra o thakame ya Kristo thakame ici ingĩ ciothe ciaragia kũrĩhĩrio haya yagwa tĩri-inĩ rĩ tĩri ũcio naguo rĩ wathaha koguo gũtirĩ hĩndĩ Kaini akarĩma gũtirĩ hĩndĩ Kaini ageteithia tondũ tĩri ũcio no wathahio nĩ thakame ĩrĩa yaitĩka tĩri-inĩ kuonania rĩrĩ tĩri nĩ ũthahagio nĩ thakame yaitĩka kũu koguo no ũtũre ũng'ang'anaga ũrutaga mawĩra no mawĩra marĩa matiragwĩtĩkĩra nĩkĩ tondũ he thakame yaitĩkire tĩri-inĩ na tĩri ũcio ũraria ũkaregaga Kamau ũkaregaga Waithĩra ũkaregaga Otieno tondũ tĩri ũcio no wamũkĩrire thakame nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa thakame Frodi tũkĩrekereria rĩ ngwenda kũgweta kaũndũ kamwe na nĩ tũgakarikĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kĩrumi kĩrĩa kĩũru mũno na kĩgia andũ aingĩ mũno nĩ kĩrumi kĩa mũciari gĩkĩ nĩ kĩgiĩte andũ aingĩ mũno na gĩkaita andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ngwenda kũrĩkia nakĩo ona ko nĩ ngarĩkĩra makĩria na baruthi nĩ ngwenda tuthomera basi no ngiumĩra thimo 20 mũhari wa 20 thimo 20 mũhari wa 20 to nĩ horo wa mũciari tano mũciari ena authority igũrũ rĩ mũndũ na hingo ĩrĩa mwahĩngĩcana mũciari kana na mwaga nginya kũheranĩra ũkaugaga atĩ niĩ no wahũrĩire thimũ nĩ ndingĩmũhũrĩra na nĩ mwahĩngĩcanĩire ũkora tathoma hau thimo 20 mũhari wa 20 mũhari wa 20 roiga atĩrĩrĩ mũgekithe kana nyina kĩmũrĩ gĩake gĩkahorera nduma-inĩ o ĩrĩa njiroci nona koguo kwĩna ũngĩtũrora mama mwanyu atĩ ũmwĩtaga kĩ ona mũkahĩngĩcana mandĩko mũgatawa waku ũkahorera nduma-inĩ hĩndĩ ũrabatara ũtheri ta imagine baruthi wĩna ũtheri ha wĩna tawa na wĩ nduma-inĩ ũcoke hore ũgũthiĩ kũ
ogwikara hau nduma-ini meaning mutorero waku gutwika stagnant ndungihota gwika undu ndungihota kuruta wira ndungihota kwihanda niki tondu tawa waku ni wahorire na tawa ni utheri kioneki giaku gigithira ani ona mundu turaga ururaga no tagitherema ndungihitherema nduma-ini muciari ri akiri na kirathimo giaku gia gutherema. That's a point. So koguo tawa no wahorera haha na bro ngwenda guthoma haha ngidikie naho thimo 30:17 verse ya mwiso thimo 30:17 verse 17 Ritho ria mundu unyururagia ithe ritho ria mundu unyururagia ithe na karuruka kuiguaga nyina ka kumuiguaga ni mahuru ma kianda-ini makarikura ni ciana cia nderi ikariria. Imagine so kera furo tukereke turikie na mundu wothe thimo 30:17 we utate ya muciari we utathikagire muciari we ruma mama mwanyu wario ugathi ukamuruma ona ndona atari wa bata mandiko marakwareria haha ati ritho ria mundu nyururagia ithe akaruruka kuiguaga nyina ni mahuru ma kianda-ini makarikura ni ciana cia nderi ikariria. Ruri ritho ria kurwo ri ndungiona kioneki gio kuri giathira weri uguthie ha na ndina maitho ni uguo. Aya twatigie maigana twathoma ruri kene tukarikira hanini twatigie matandatu. Okay. Aya tugakirikira riria muciari. Yes. Tucoke tugethie macio mangi matandatu. Yes. All right. No tukirikia reki tuhoe mwathani turagutia tondu we ni watukire Kirumi ni tondu witu no watukuire mirimo yothe na mathina mothe ni kuri andu marathikiriria mena morito ni kuri andu marathikiriria maracakaya ni kuri andu muthamaki marathikiriria ona meona we ni we ukuri witu ndari ukuri thiini wa family ndari ukuri thiini wa biashara mwathani aria marorite ndatangathe ni mahona aria matena hinya mwathani ndari ni magia na hinya aria marona ata mekwiyuraga mwathani ndakoma gikuo na ndigata roho wa gikuo thiini wa muci ucio aria muthamaki makoretwo na mundu mataramenya kuria maumite ndari hinya wa thakame ya Yesu Kristo iri aragia maundu mega iguru ritu ithie na mbere kuruta wira thiini wa miturire yao aria mataina mawira muthamaki ndamathiriria mawira aria muthamaki maronaga ta matakara thimo ndaria kirathimo kionekane aria marona ta matakarogomie kihiko kirogame mwathani aria marona ta matakahika ndari muthamaki ni marahika ni tondu imutugi aria marumo thutha ni irumi thutha ndatuanga irumi icio ciothe ndacirega ndatangatha nginya tirio metikire mbeca imetikire magi muthamaki na gwitikirika no marathima no mahotanira to no atuigua na no atuthikiriria thiini wa rutwa Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. Amen. Wow, he mundu waigua hai aiko kiugi kurikira uguo ri. Yes. No wende guka haria kanitha-ini niguo nigetha already irumi icio twagweta ithano. Yes. Nigua narahitia cigana ona na farodi no gade mera tiriri kuma mande kore tukoro kore Facebook live thiini wa Reverend Kevaska Karanja ni tuko na fasting kuma mande ginya Wednesday. Alright. So nduke tunyitanire tuhoera maundu macio marakugia ni Facebook live tugukorwo kugiruta na maundu macio mothe. Yes. He mundu uria irumi icio twagweta ri already ni akigwe nacio egwika atia ndohorere thimo 0726 511 782 kana ugore hare kanitha-ini Dandora phase 2 Stadium Junction ya cinema Rocio kana Tuesdays tukorwo ku muthenya mugima tukihoera andu. Okay. Yes. Thank you so much. Thank you. Asante sana.